Riri Akenya meterire na kinyi guthomerwo budget ya mwaka wa 2025 na 2026 uria wari muikari giti wa ruhonge rwa kurwa na dawa cia kulevya John Mututho arendekithia thirikari kuiga keheri-ini kigina gia guteithĩrĩria mihango ya kung'ethanĩra na wendia na uhuthiri wa dawa cia kulevya bururi-ini. Augite kigina giki no kigairwo ona mathukuru ma muingi niguo gutabarĩra mihango ya guthomithia arutwo ciĩgiĩ dawa ici o ndumwe na njĩra cia gwĩthemanaga na gwĩkora hatĩka-inĩ ya kuhatĩrĩrio nĩcio. Nĩ njũĩ tondũ niĩ ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ kinya budget office gũtirĩ mbia allocated cia gũthomithia ciana ũhoro wa mihadarati. No ngĩkorwo ciana ici gũtirĩ ũtahutĩtie kanyamũ kano kahutio nĩ kanyamũ. It's a major item. Major item. Atũrora mareka human resource. Acio othe mabatie gũkorwo matũrĩinĩtwo nĩgetha magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ kinya gũthiĩ mawĩra-inĩ mao. Magahota guteithia andu aria marathi kurugamirira na kwina mawira-ini mao. That's supposed to happen. It doesn't happen always like that. Na ndirariria andu agikuyu ndimwire muthie murone budget ya mwaka uyu munjire ni bia cigana irarihwo county yanyu ya kurwa na njohi kana mihadarati. We believe in building the whole character of our students because you can give them skills, but if they are destroyed by drugs, then it will just be a waste of resources. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithania kothi cia moko wa Nyandarua keheri-inĩ ga kĩgomano gĩa kwarĩrĩria mogwati marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Arutwo nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno makiuga nĩ matarĩtwo kũigana na rĩu marĩ na ũhoti wa gũteithia aruna ao arĩa maingĩrĩire mũtugo ũyũ. Ũmũthĩ na kada mbia iria mahenengeragwo ondingĩigana kũgũra maguta ma ngari mĩtũkano ĩrĩa mĩkũrĩ tũrakũrĩa gũtirĩ mbia tũraku cia kũruta wĩra ũcio. No gũkũmbia iratindĩke hiũrio na gũkahiũrio na gũkahiũrio na gũkũ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ arĩa mararehe indo ici njũru mena hinya kinya thirikari-inĩ na hatirĩ bata wa kũhenania. We have gone through, we have seen the various types of addicts, and the most dangerous is the one from drugs and alcohol. Let them desist from this. We know that we are going to have a big change in our institution. He has talked about many things, addicts and everything, and he has given us the way to come out of those addicts. Wenye wanazitumia, let's come out of addiction, let's come out of those problems, poverty. In fact, addiction leads people to poverty. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.